Nimukwenda muthomithio gwa tuthomithagiria ciana. Na Thomas acio maroiga ate anake aya ni amungiki. Mumere anake aya ti amungiki tondu ithuĩ tũtiũĩ mungiki tondu tũĩ mungiki ni wathirire. Ithuĩ guo tiguo tũĩ. Na ndũngĩhũthĩra anake hĩndĩ ya siasa umete jeshi umere makuhũrĩre rũhĩ wakinya harĩa ũgũkinyaga wanjie kuga manyitwo na moragwo. Ta nyonia haha nũ mungiki. Nyonia mungiki haha nũ. Ici nĩ ciana citũ. Na niĩ kũrĩa Gĩthũngũri ciana citũ cienjetaga mathĩ. Na niĩ ndĩ mathĩ wanyu githe tiguoi. No njuge moragwo. Niĩ ndĩroiga ciana ici icarĩrio mawĩra. Patani ũyũ aheo wĩra. Athomithie ciana icio mawĩra ma mĩkawa. Mawĩra ma kũruga. Mawĩra ma gũtwarithia ngari. Moyo matwarwo Saudia. Matwarwo Amerika. Matwarwo Canada. Okorwo gũkũ gũtirĩ mawe. No kwĩra ciana citũ nĩ mungiki. Mungiki ũnyitagwo. Ũgatwarwo borithi. Ũgatwarwo igoti-inĩ. Ũgacoka ũgatwarwo njera. No ngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũnyitĩte rĩ. Tiga gũtwĩra ciana citũ nĩkĩ? Nĩ mungiki. Inyuĩ mwĩ mungiki? Aya mokire kũina nyĩmbo cia Ngai. Nĩ mwendete nyĩmbo cia Ngai? Ta nyonia inyuĩ mũtirĩ mungiki mũkire kũgoca. Inyuĩ mũkire kũgoca. Thank you. Ngai amũrathime. Asanteni sana. Na rĩu rĩ mũthuri ũyũ tumĩte kũraihu nake ũyũ. Na nĩ andeithĩirie ciana nyingĩ mũno. Rĩrĩa ndarĩ mama county gũkũ kũrĩ na wĩra ndarutĩte mũnene mũno wa gũcokia ciana iria ciatigĩte cukuru. Mũndũ watigĩire 8 form 1 form 2 onokorwo ikarĩte mĩaka 10 nja ngamuoya ngamũcokia cukuru. Na aya nĩo mandeithĩrĩirie mũno gũteithia anake acio. Na ũguo nĩguo ndĩrenda mekwo. Anake arĩa othe matigire cukuru 8 arĩa matigĩire form 2 othe nĩ mahatwo macokio macukuru katiguo. Rĩu ndoka gũpromote na ndinoka ndĩ ũyũ nĩ my sister tagwo Njeri. Na nĩwe warehe kanyamũ gaka nĩwe gũkũnengera tondũ tũruta wĩra nake. Kanyamũ kau ke hau thĩinĩ ũngĩrora nĩ 1,000 2 3 4 5 10 20 30 40 50,000. Asanteni sana. Mungu akubariki. Ndacoka Gĩthũngũri njĩre andũ a Gĩthũngũri atĩa? Ate? Ndĩmageithie. Ndĩmere nĩ mekire wega nĩ gũthura mathĩ. Tondũ mathĩ nĩ aramarĩrĩria na nĩ aramatetera. Ngai witũ amũrathime na mũndũ wothe ũbatarĩte ihoya rĩa wĩra. Ndakũhoera Ngai tondũ ndanahoya kanjigua twĩna nũngari. Mũndũ wothe ũbatarĩte wĩra ndĩrenda woe guoko ũguo mangũikĩrie ihoya. Oya guoko ũguo twĩtane matu-inĩ. Woi Mwathani. Wewe waiguaga mahoya twana kũhoya maita maingĩ Ngai na ndũrĩ watũtiganĩria. Cũthĩrĩria wone moko ma ciana ciaku. Ici Mwathani citete mwĩhoko. Ici Mwathani cirahoya ũcithikĩrĩrie. Na tondũ ici nĩ ciana cia nda citũ Ngai. Twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ta ũrĩa wanatũigua tũgĩgwĩta mũthamaki. Etĩkĩra kũhingũra igũrũ. Ũrekererie mĩeke ya ciana ici citũ. Arĩa mena certificate Mwathani cihake maguta maku nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke. Arĩa mena diploma Mwathani maiguĩre tha Jehova. Maratathi macio menamo mahate maguta maku marĩa wahakire ndungata ici ciaku. Na nĩgetha ciana ici ciĩtĩkĩrĩke. Cũthĩrĩria wone amwe Mwathani mararwara depression nĩ kwaga mwĩhoko. Maretwa makũmagaka ndoro. Awa we waheire ciana ici hinya wa mũkũhihia. Ũgĩkĩra ngoro ciao hinya ikianjia kũhũra makĩgĩa muoyo. Ndũkareke Mwathani meage. Etĩkĩra ũmaiguĩre tha ta ũrĩa wanamaiguĩra tha. Na tondũ nĩ ndoya guoko Mwathani o ta ũrĩa wanahũthĩra Ngai. Ndagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndenyihĩtie ta ndungata yaku. Ndagũthaitha Jehova o ta ũrĩa wĩkaga nĩgetha wĩgocithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wothe ũrĩtie wĩra na njĩra ya marũa reke magĩe macokio kuma rũciũ. Wothe hoete wĩra na njĩra ya email reke macokerio email ciao. Wothe ũthiĩte kwandĩkũria wĩra akandĩka rĩtwa wabici handũ reke arokerio thimũ. Weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndahoya ithenya-inĩ rĩa aciari ngĩgũthaitha we ũtũheaga hinya wa gũciara. Ndũkareke mbegũ cia nda citũ ithate.
ndukareke mbego cia cianda itũ igathiĩ tũburi-inĩ itaciarĩte ta ũrĩa ciaciarirwo. Ĩtĩkĩra gũtũigua hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Asanteni sana. Nĩ tondũ wa gũtũhoera wega, oyai moko na igũrũ. Ugai Ngai amũrathime. Ugai rĩngĩ Ngai amũrathime. Thank you for your prayers. Nĩ tũkwenda ona ateti marĩ tũhoyagĩra. Ĩtiguo? O nĩ tũĩ kĩhonia kĩa maũndũ maingĩ marĩa maratũthĩnia. No mahoya. Kana tiguo? Nĩ mũtiĩtĩkĩtie mahoya ta niĩ. God bless you. Thank you. Thank you. Nĩgetha tũcoke ũini-inĩ. Ata mũkwenda atĩa? Samido. Ugai maũndũ marĩa mothe mũrenda. Ateo. Karaiko. Okay. Mutikeni na ndega igere ore mohoro mone moera muramba kuga karaiko. Mutireke mahoya mabe makinye Ngai. Kana makinya already. Haya, asante. Ngwendaga atiriri, thikiririai. Twihana tutire na ihenya, ni sawa? Na niĩ gũtire mũini wĩ gũkũ itekũhe chance. Nĩtwĩtĩkanĩria na inyuĩ. No ngwendaga mũnjĩtĩkĩrie heana ndagĩka ici 5 cia mũico. Angĩkorwo wĩ hau ũka Thomas. Nĩndĩrona hema-inĩ ĩrĩa ĩna andũ aingĩ mũno. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrata wa Thomas. MC wa Mũting'oe. Arata othe a Thomas. Arĩa othe tũtekũhete ihinda rĩanyu nĩ rĩrĩ. Angĩkorwo wĩna kĩndũ ũkũreheire Thomas, o hau ũrĩ ũkĩra na igũrũ wega, ũke haha ũmũnengere na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Oho, pet mall shelters. Steven Computer Garage, Maonolands Limited, Brico Homes, nĩguonete Mr. Paul waiganjo haha, Maridadi Motors, Ecolad acio nĩ ndamona haha, Nairobi Outpatient, Gas, Wonderful Water, Star Life Plants Limited. Asante. Thank you. Okay. Okay maui Ngai. Tondu ũrĩa mahinda mahana, no mbeca mũkũne na ihenya. Namba ya thimũ arĩa iria ciĩ thimũ-inĩ nĩ 0711 163 165. Mayan Lifestyle. Muriega ithuothe. Etagwo Kimani, nĩ mwene Mayan Lifestyle Kiambu. Na arĩa mokaga Kiambu town nĩ mamĩonaga ĩ harĩa hakuhĩ na stage. Karibuni sana. Thomas ni mrata wako, tumekuja kumsupport and I think akwa kuneana 10,000. Wow, shilingi 10,000 tukamahurira karohe kega. Aya Brico Homes. Thank you. Mawikoma kuengai ni mange agia mono. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake nderirĩria gũgũtũkia now Wengai othe rogwane kuonie joe wehitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru naroe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thank you. Mũrega andũ a gũkũ njekai ũguo. Thank you. Bwana Karango, nĩ ndakena mũno nĩ gũka itũũra rĩrĩ. Mwanake ũgwĩtwo Thomas nĩ mũrata wakwa mũno, na ithuĩ twĩta kambuni ya Brico Homes. Nĩ mũĩ Brico Homes? Nĩ mũĩ Brico Homes?
ithuĩ tũruta wĩra wa kwendia mĩgũnda na tũtitindaga tũkĩgana tũkĩra andũ nĩ tũrĩ maheaga taitũ tondũ mũgũnda nĩ kĩ na gũtikoragwo ng'ano nyingĩ wona wagũra mũgũnda ũkaheo document ciaku na tondũ mwanake ũyũ nĩ mũini na niĩ ndĩ mũini na nĩ njiguaga wega mũno ngĩrũgama na iheo